Rungu rwa utongoria wa uria wari President Mwai Kibaki kwari na tabarira cia gutwara uthii wa na mbere matura-ini, no nyingi cia tabarira icio iria ciambiriirio ciacokire kuhuka na imwe itire ciahingurwo ta thoko ino ya Kerugoya. Mihango iria ithiaga na mbere guku no ya gikundi kimwe gigitura indo cia moko. Thoko ino ondu ni yatiganeirio, ni twokire na opinion tukiona mawira tungikorwo tukirutira kuo, mawira ta ma kuthondeka ngari, mawira ma gutura na mbao, mawira ma gutura ciondo ici cia binwork, na wira caragani no tumi wa burana no tondu aria mari marute wira ucio ni maremereirwo ithuĩ ta njuakari na ithuĩ tungienda kurutira wira kundu guku tondu tutire kundu kungi tungirutira wira tiga kuo. Thengia wa gutiganirio gwa thoko ino moire mweke wa gwitherera kuo, namba nene ya andu ethi gwituika mationaga bata wayo na riu yatwikire mung'etho. Thiini wa andu aria eingi mokaga guku ni andu mokaga guikara uguo indo tondu matie na njira kana muturire wao ni ta matete mwihoko, angi mokaga kuria mira, angi magoka maundu ma bangi, angi tutiwe mathugundaga atia. Gukirio aikari a Kirinyaga makahinyiririo kuhingura maitho mao na kumitua imathiro. Wendi wakwa ni uthio ukike guku na thikari imanyite guoko imahe what they don't have. Wendi witu ni gukuria njuakari thoko ino itwike production area ya indo cia kiria. Thengia wa waki wa thoko ino kurika ndiigana kuhingurwo ni thirikari onjoria marutire mawira kuo. Handu-ini ha Inoro TV, njitagwo Wanjiku wa Kimani.